Gavana wa Garissa alikorane akinyitio igoti-inĩ na abitha ana a thirikari yake ang'etheirwo nĩ thitango cia ungumania wa ciringi mirioni 233. No cira ũcio ndũnathiĩ na mbere gũgĩtuĩka mwena wa gavana ndũhetwo maratathi mothe ma cira ũcio. Nakuo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a, aikari kuma matũra matiganĩte nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa irio na indo ingĩ kuma andũ a wendi mwega. Nĩ tũkire gũtugana kanyamũ karĩa kanini twĩnako karĩa tũcokanĩrĩirie na arata nĩguo andũ acio makorwo makĩona kĩndũ mangĩkĩra nda ciao. O rĩrĩ andũ aingĩ maritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre kumana na moritũ marĩa marehetwo nĩ COVID-19. Nakuo itũra-inĩ rĩa Wamagana Tetu kaunti-inĩ ya Nyeri, andũ meyumĩrĩtie kwa wĩingĩ hĩndĩ ya ũheani wa basarĩ. Mũmbunge wa Tetu James Gĩchũhĩ augĩte nĩ maheire arutwo 8,000 mbeca cia basarĩ. Nĩ tondũ aciari othe ũrona mokire othe igĩrĩ na othe nĩ andũ ninde. Koguo ithuĩ tũra target mũno rĩngĩ cukuru cia day school tukacihe kuma 5,000 ũguo, na cia secondary cia boarding na college tugacihe kuma 10,000 ũguo. Arĩa mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ makiuga nĩ mũrigo mũritũ maũrwo kuona mathĩna nĩ maingĩ na makahoya ona kĩgĩna kĩu kuongererwo. Atanya basarĩ nĩ gũtũteithia tondũ nĩ tũrahinyĩrĩrĩkĩire nĩ mũrimũ wa COVID-19, gũtirĩ na mbeca. Tetu kahinda-inĩ gaka ga COVID nĩ tũhotete kũnyitĩrĩrwo nĩ mũjumbe ciana citũ igakorwo igĩthiĩ, koguo basarĩ nĩ tũramĩra appreciate wega mũno. Thengia ya basarĩ, mũmbunge ũcio nĩ ugĩte atĩ nĩ marekĩrĩra mĩtaratara ya ũkũria nĩguo gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ mahota kwĩrũgamia mĩtũrĩre-inĩ. Kilomita kĩndũ 158 kilometers cirekĩrwo rami, na noho harĩ na bara ĩrahingũra thĩinĩ wa Tetu kũnyitithania na Nyandarua. Koguo ndĩreciria bara icio cingĩhingũka, economy ya Tetu nĩ ĩgũkũra, nĩ ĩkũhingũka. Na makĩria mũno twĩna nginya maĩ ma Kaigoji ma irrigation project, maĩ ma ũrĩmi maratarget mĩciĩ 8,000. Koguo nĩtũreciria nĩ njĩra ĩmwe ya gũtũma andũ mambia kũrĩma magĩe na mbeca mũhuko. Wĩingĩ wa andũ aya meyumĩrĩtie kwamũkĩra basarĩ no kĩonereria kĩa ũrĩa mĩtũrĩre ya andũ aingĩ ĩkoretwo ĩritũhĩtio nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19, na andũ angĩ makauga atĩ no mende thirikari ĩkorwo ĩkĩongerera kĩgĩna kĩa mbeca iria makoragwo makĩamũkĩra ta basarĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Wamagana kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.